ni ndamenyire Njoroge mwaka wa 2029 I think 2010 how niguo ndamenyire Njoroge rĩrĩa ndathamĩire itura ndoka kuma gwitũ na ikuru rĩrĩa ndetirwo nĩ kameme ndamenyire Njoroge mwaka ũcio to ndathamĩra itura rĩa Nyathũna nĩkuo ndaikaraga na maumĩte Nyathũna ndaikaraga buroti ĩtagwo ya Burwana 2 bedroom ndari ha 2,500 2 bedroom ndari ha 2,500 na ndagaga mahinda marĩa na hiũria mũthuri ũcio nĩmo maingĩ ona no kĩo Ngai onire mũthuri ũcio ũkũrũ-inĩ amũtware bũrũri wa Amerika tondũ nĩkuo aikara na au no ndamenyeire Njoroge nĩ okaga kũnjerera na nĩ yakoraga ndina mathĩna maingĩ tondũ ndarugaga na thitobu kĩndia na horoco na wega wa Nyathũna gũtiagaga irio tondũ no ngĩaga mbeca kuma mĩgũnda yothe ĩihũire irio no yagwo nginya nyeni bure na twathiaga na ngari 3 kuma taũni nginya Wangigĩ kuma Wangigĩ kwaura nginya Gĩkũni kuma Gĩkũni nginya Nyathũna na kwaura mũkaigwo Gĩkũni mũgũthi magũrũ rĩu twageraga gaburi-inĩ arĩa moĩ Nyathũna ũngĩagirwo magũrũ ũgũthi kaburi-inĩ na niĩ ndendagia CD ũguo ndakoragwo hana like my beautiful brothers here rĩu nĩ ndĩrenda imagine ũcemanĩtie na ũyũ na nĩ kwaura kwĩna nduma gũtirĩ tawa na nĩ kaburi-inĩ rĩu ndĩrenda imagine rĩu ũgerera kaburi-inĩ rĩu menye mũndũ wĩhakĩte ũũ ndũtuonaga wega we wona acoka na ndanacokithia andũ aingĩ mũno magacoka Nyathũna kambĩ. Praise the name of the Lord. Idio nĩguo ndamenyire Njoroge Ngai akĩndeithia Njoroge Wangigĩ na niĩ ngiumĩra Wangigĩ Ngai akĩhe tũbeca kidogo ngĩhota gũkombora nyũmba harĩa hetagwo Kĩbiko gathabarĩ gaitũ na Njoroge ti kanini Ngai nĩ akĩndathimire ngĩthiĩ Coro tũgĩikara na Sabina tũikaraga na Sabina nĩguo ndathamire Wangigĩ niĩ ngĩũka 44 ngĩtiga Njoroge Wangigĩ na ndakwĩra ũrata wa ma nĩ mwega igagai ũrata. Praise the name of the Lord. Some of the people who will hold your hands in future mũrĩo nao marĩ o thĩna-inĩ no mũrĩo nao never dismiss them tondũ we nĩ waumĩra never dismiss them tondũ we nĩ wona wega. Some of the people royal people nĩ arĩa mwĩ nao thĩna-inĩ ona waumĩra hanini geragia kũrora na thutha wone how they are doing. Praise the name of the Lord. Niĩ rĩrĩa ndaumĩrire na niĩ ngĩenja kũgucĩrĩria Njoroge oke 44 nake Njoroge agĩtĩkĩra agĩũka ndarĩ mwega ũguo mbica nĩ mũrĩ ona mbica eho mũndũ ũtarĩ anga ndi mũndũ roga mbica ciakwa kona thĩna nĩ ũgonyoraga mũno hei tũigĩrĩ ũtarĩ mbeca wĩkaga nĩ ũraihaga kaũndũ nĩ ũgonyokaga na matũ nĩ maramaga tarũ nĩ ngĩroraga mbica ngarigwo kũrĩa matũ makwa mathire na he ũndũ mũniũ nĩwona ũyũ mũniũngũ ũyũ he ũndũ ũhana tondũ kũrua mĩrũri no ndũrahura tigai kũrorana tinauga kũrorane tondũ rĩrĩ he mbica Njoroge endete gwĩkĩra TBT agonyoke anyitĩte ũũ nginya standing style akanĩgũragwo tondũ he mbica Njoroge ekĩragwo ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio biũ ndarĩ mwega ona atumia nĩ mũrĩegatĩtio bado harĩ o mũndũ wa kubiagĩra nje niĩ nĩ harĩ mbica ĩngĩ yakwa ngoragwo njiga na post ĩno ndimenya ũrĩa ndaragĩte hĩndĩ ĩyo but I thank God hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩthire rũgendo rũu ruothe na Njoroge akĩruta rwĩmbo o Njoroge ũrĩa twarĩaga nake Nyathũna rĩ nĩ niĩ ndanjirie kũthaka rwĩmbo rwake redio-inĩ kahora Njoroge anyitire rwĩmbo ena gũkũ Baringo Njoroge ndamenyaga tondũ nake Njoroge ainire na agĩthiĩ akua mũtumia wa Gideon Moi na gũkũ arĩ dereva rĩu rwĩmbo rũhitĩte no Njoroge ndoĩ andũ marauga mũndũ ũyũ wa makũmbĩ mũndũ ũyũ nĩ tũrĩ bũrũri Njoroge ndoĩ kana nĩ anyitĩte Njoroge arĩa amenyeire nĩ St Andrews
DMC bado ode hakite uguo ona nyere kai no aguka wiro cio ni mwega na mutigatige kana na mundu utige ida ikarire uguo kinya ndonire no hote kwiraria ite hakite no gode ndetegenye uyu eha lama ndetegenye ukaruta kihara kiu irio kamenya no wirarie utenjetwo unona mundu ekawa thabu kona no ndirarie itana na kihara basi ni ndarutire nguo ici na ngitiga kwihaka muthenya ndonire no ndare ndena nywe na ici irutagwo ririo kamenya ona waga kwihaka rucio uri ona giako giakuria Njoroge ka St Andrews ririo ni uri rwimbo rwake rwa mukirio Njoroge no hwa design riu ni kuingira wini-ini direct. It has been a big journey, but I want to thank God. Riria ndamurirwo pastor, one of people aria metikirie view mundu no ahunjie, mundu no arugamie ministry, ona ngira mo kuhunjia no ateithia andu ni Njoroge. Na gatagati kando aria mari hau kiamurwo komete murengeti-ini gatundu ni Njoroge. Praise the name of the Lord. Ni Njoroge. Ngiukiria maitho makwa mundu ndonaga ni Njoroge. Na itio guciria ira muni akorwo wahithite video nditwekira video yakwa yake amwe. Praise the name of the Lord. Ira muni aragire tumekire YouTube na no ni ubati umithondeke riu netha andu makimenya ni ndamurirwo. Kuma hitio Njoroge akiuma kuri atungataga akinumira mena mutumia wake na ciana ciake kanitha wa Gatundu. Twaikara miaka yothe twatungata kuu na kioneki giki kia JCM giki murona haria. Njoroge is part and parcel of what is happening down there. Riria twaikarire Njoroge anjirire aca riu reverend ndugutagwo ringi ni twambie kanitha witu ngimwira we twambie kanitha ucoke muona andu matiroka muthi ngimwira we twari kuria JCM TV ya harakiana makenjera samari uyu na Sami uyu na Nene na Iramu na Regina wa aganewe hauka aboto yeah ndagenya ndari ho asugagira maundu ma succeed. Praise na DJ uyu by the way ono ari DJ wa mbere wa JCM twikure makenjera athiri reverend no ujie ngimera sabe ijaka ni ndi kwambia kanitha rake kejika nini indi kwaturia makenjera hasa ibyo turabie na rucio tugathomera guku ngimera roho ne arania kejana aria itondo riri bebo kana andu akuri ndama oke na mboni wa ndataragirwo mundu ri guka Regina oke kana ciana ciake akawo oke na ciana ciake ndatariro kora na cika bate no ngona ndo theni arata akwa ne tuwe-ini imangira kuhotha ndwi mono but by the grace of God na witiki uria wahuthirirwo ni andu aya ndathire ngigura ite 300 ngimoria atiri tukwapia atia ona kiondo nikiendaga haria ikwapia makinjira thie Facebook ithire kanitha wa online munene view thiwandike wina get together ya ciana ciaku cia kiroho cia online reke ngwire our first service haria yani na andu 900 hau no Njoroge ambiriirie kugira hapo na nginya umuthi riu mwaka mugima no araugira hapo kule riu gai miaka 12 yarikiriria a very powerful minister at JCM. He is our church admin. Kwenda gutarika rugendo kau nigetha muona Njoroge hari mukamenyaga to mundu ukoragwo JCM. We have a journey. We understand each other. Nijui setup yako. He knows my family setup. His family. Aya ciana ciake cikihiga cukuru ciuge cagi kwao kwa bishop. And we have gone a very nice journey together with this great man. Njoroge kuingira uhoro wa wendia wa ngari. Njoroge uyu ni mundu geretie muno. Gutiri Njoroge handu atagereti. Uyu. Kediga na stories hiki. And I thank God today. Njoroge ni akinya miaka 12 wini-ini na nyimbo ciake ndigwite Njoroge CD arutaga na ndigie rwimbo rumwe rukuhiti. Yagaga hatiri rwimbo rumwe rwaga. Njoroge ni mundu uria muini uria
ya tukiuga ati arugama haha ni tukwina nyimbo cia K10 na andu othe macimenye. That is what success entails. Success ni atu arugama haha wine nyimbo cia kuithana ni tugucimenya. Praise the name of the Lord. No makiria ma uguo kira kingeneti ni Njoroge ona bini-ini wake gukorwo ehandite nyumba-ini ya Ngai na akandika msimamo ati nie ndi wa kanitha uyu. Actually kanitha uyu witu gutiikagirwo launch cia aini no ria bareire watho ucio ni Njoroge athondekire mugwe ate kumenya ni mururu kwi ngurwe muthenya waira karagwara urira anjira Ngai reverend ndureke Njoroge ekirwo njingure ndamwira ndumuhurire we mwene karagwara murero otingekirwo kuri ndaugire nikiona agwire kanitha kuria oka guku na tina uru tikugiria tugiragia aini gwikira launching gwitu kanitha no ni wega o kigongona kirute wira wake. The Bible says, and my church my house shall be called a house of prayer. Look at the house of prayer. Mukawa no uke prayer, no uke dance, no uke secular, no uke key, no uke kiosho, no uke seminar. Praise the name of the Lord. Na muende kuthondeka watho ni uriku. Irusi ni tukuri akanitha ekujeka go. Akara kanitha kajira thiri. Na no ndathondekire watho le ugirite njikiriro njigo. Na niko ikiaruriria kigongona-ini kiria. But I want to thank God. Kwenda gupira kigo kimwe Njoroge nigetha ndikie na karagu Ngai akurathi ni tokuonetio hena mundu ni ari quartet wa ini ni tokuonetio akurino ni muonagi tigo kwa kana maguta mutonetio no maundu mabangi muonagi kwenda gupira Njoroge undu umwe haria bakinya riu nginya miaka ya guciarwo ukinyite level ya etago I cannot be discouraged by negative voices. Leo hari okinyite warora mutumia waku no lesiana no natwa kuyukiria kihi umu. That means hari okinyite ni level ya utangi discourage ni any negative voice. Waigwa mwenoyo Njoroge James ekite ukarora ciana ciaku no karora your goal. If your goal is to become this, never change your goal. What you can change is your plan, but never change your goal. If the plan is not working, change the plan, but never change your goal. Mundu aje gukinyanira maundu-ini tamaya na wakinya miaka yo wakinya negative voices niciige ha gukumeana. Migambo na ige ha. Na migambo ya kuigeha, know that you are going nowhere. Dukana kene otugeta waku utari migambo. Dukana kene wini waku utari migambo gukumeana. Migambo ekuonagia no urathie. Nikiona gawe gari ni horie gutiri muti uthia. No we gari ni rathie mitene twaraga. Riria Njoroge uguthie iguo na bana. Ukaigwa mugambo mweno uyu. Hana bishop wanyu. Just continue. The world will adjust. Continue. Interview. Ina Njoroge. Hujia fiyo. Ugithia ndo bukuri. Continue. Wake. Never give up. Rimwe ni kurituhaga. Ta aini aitu. Nijui maisha aitu ni marituhire mawini. Tonurutiriria taru Njoroge umuthi ni angienderia ndo CD. Njoroge ni angienderia ndo cassette. Guthituire maundu macio. Njoroge continue. You are not singing for business. You are singing to praise God. You are singing to minister to people. You are singing to minister to the weak that they may become strong. You are singing to encourage somebody. Ateona maundu manjia guthuka ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Wana mundu ungiaigua tatarathie kundu ukamuririkania rwimbo rwaku Ngai atwikire mururumo nigetha thu ciatu igwa ikaigwa kuinaina. I am happy for you. Kuona andu aria ucokaniriirie ndirona nginya mweshimiwa Makarina hapo pale nyuma. Andu aria Njoroge ucokaniriirie ni undu wa ngoro yaku. Ni uri ngoro njega muno. Wa mbere Njoroge na niga gukinya maundu-ini manene muno. Ni ndikwenda kwaria makiria ma hau
tone ndirenda wone kindu na ndirenda wetherwo kindu ndumundagecirie mugukite ha kuria rwimbo tondu mwaino kainyweri no arenda kuongorea no nawe. Praise the name of the Lord. Nikimwatheka era Njoroge no nawe mwana no arenda kumenya warehe ni nini sasa. Nikimwaje kila siku kanu ndulekeni ndio ma okay urenda kugatha ni urenda kuwa. Praise the name of the Lord. Ciana ciaku ni guthoma, mutumia waku ni ekugacira, we ni ukagacira, maundu maria mothe monagwo ni gutungata Ngai. Ngai arokunengera. Gutiri mundu tari watugwo ni Ngai na kirathimo giake wini-ini, uhunjia-ini, winjilisti-ini, mahoya-ini. Gutiri mundu utari waheo kindu giake ni Ngai. No Njoroge ndaguthaitha Nairobi ino tuokire, never give up. Watindikwo ni mundu mwehere kehetuke. Nairobi ino ndu maratindika mundu wehere hari uri ecirie ni gweguka. Watindikwo mweherere rekege atia ni nderutire kaundu kamwe barabara-ini. Then I was a very arrogant driver. Daina Subaru ya blue. Ani moi andu a Subaru matirikaga. Niria do kigathia au. Nano wathukirie ngari iyo. Egera magutulithia twenda go 16. Tukira bakome park. Gaira kuona wira kawitha wa irimu. Ngari iyo ndierikaga. Tondu kwaja ndamikirite nyamuriga ba ta ta ta. Ndukikuruka zima manto ndekara 44. Andu othe ni mamenyaga. Liz no no kinya mutwe ni uri orireire bebe ngari-ini. Ngari iyo ndierikaga. Na the more ndari na ngari iyo ndaga kweherera matatu atene kwiyuria matatu yakagwo rangi na ngiri hau ya gurara. Ngari ino no nginya hakithie rangi raini yo yothe na ringi 5,000 kana 6. Ndathiaga na mbere na guthina na ngari yakwa gucomia. No riria nderutire ati ndona tora ndikava ngarugama mwena uhetuke no guo ndamenyire wahetuka ndukunjagarame. Praise the name of the Lord. Maica-ini Njoroge wirute kurugama kando meke atia mahetuke ni ukamakora na hau mbere either maguthite muru kana maigirite irima. Wirute kweraga meke atia mahetuka ri cokara ini yaku, focus on the goal no thie na mbere. I wish you all the best. Nani ndenda gukuhoera mwana mutumia wa Ngai andi muhoere nigetha nie ndige mukiheo kagina tondu ndoya ni mekumurathima ithu mutikurathima Njoroge. Amen. Na ndora me online maheo namba nigetha ndaruta kanyamu gakwa ona umajikiririe ni mekirwo namba ya Njoroge hau. Namba ya Njoroge ikoragwo 07 aya kule andu moi namba ya Njoroge. Namba ya Njoroge ni 0723 015 5575. Namba yo ni kirwa nigetha kanitha witu wa online na maturumirire maikererie askofu wao. Ndamunyita ugeni nyuothe muthenya mweri 21 June guku ni kuoganengerwo muthigi. Tugianage na andu ndina muthigi. Tugianage na saitani ndina muthigi. Praise the name of the Lord. Riu ona gikane tondu muthigi ni uri excitement. Tota wasema nayo tukuginuka. Tota wasema nayo tukuginuka ukareka nyinuke ni gukena ndi mukeni. Amen. Andu aya mwitikire tumahoe muguturia ma tondu riu gutiri undu ungi nigetha tuhoere ndo wachungaji wote wa JCM na wachungaji wale tuko nao hapa. Kama wewe ni mchungaji kuja hapa mbele. Angekorwo wewe mtungatiri njooni hapa mbele. Amen. Okay, tuekerie moko maitu tuhoere handu aya. Mwathani nitukwenda gugutia na gugucokeria ngatho. Ngai riria Njoroge aciarirwo ta ciana iria ingi o nginyagia mahinda make ma gwikurana ati hari undu ungi wa mwanya wikirite thiini wake. Ni rugendo runene muno Mwathani tondu kumeria Njoroge ni rwimbo rwake rwa mbere. Mwana uria waciarirwo mahinda macio ni mwana uria menya. Uguo ni ihinda inene muno tukwenda gucokeria ngatho ni gukura kuria Njoroge akurite.
wirutaniria wake wira-ini waku na kurugama ministry-ini, wirutaniria wake kunyitagirira andu aria angi na maundu maria neka, wirutaniria wake kurugamia na guthondeka family ino yake. Ngai mahinda maya mothe akoretwo akiruta ndari ariganirwo ni gugutungata, ni aririkanite gucoka mabuku-ini agathoma ciugo ciakwa kamatua rwimbo, ni aririkanite gucoka mabuku-ini agathikiriria ciugo ciakwa komiriria mundu nacio, agatwira wewe Ngai uria rugamagia makombe tugatwika gugweterera, agatwira twi thiini waku tutingitherario tuthire, na agatwira ona korwo ni gutherera kaba tutherere twi gwaku, agatwira maguru maitu no mekirwo mururu motho citu ciatwa igwa ikaigwa twi no hoti. Riu ningi ni atwinire ati Ngai utuhatire thina na waumia jagu ito ndukanamenya gucoka ringi. Ngai ni twagutia ni ciugo iria wanekira thiini wake, kiu ni kihunjio kiiganu uma wate Ngai we ni uramuhuthira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni rugendo runene muno mwathani o mumenyereire, ni rugendo runene muno mwathani o muroraga. Ngai wa matu-ini ni kwenda guguthaitha toro murikiire Njoroge na riuga ria wega, munengera itu riake na gituge Ngai witu nigetha agakinya. Riria atua gwiciria ndore hamwe nake arora iguru akona itu, riria eciria ndore hamwe nake arora utheri akona gituge thiini wa ritwa ria Jesu. Maguru make matikanatiruke ona kene mere kioneki-ini giake thiini wa ritwa ria Jesu. Waigire kiheo kia mundu nigatuma arianire na nyuanire na nene giki giake Ngai wa matu-ini tuonete kuria kimutonyetie, akamenyana na thamaki na nene ona amwe mari thiini wa nyumba ino. Ngai ni twakugoca, Ngai ni twagutia, twahoera Njoroge miaka ino 12 ituike ya ugaciru, ya ugima mwega wa mwiri, ya utonga wa mbeca migunda na mahiu thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima family yake, rathima mutumia wake, ona mwana wao mageire Ngai munini murathime, ciana ciake ciambararie family-ini ya Njoroge. Kungigatuika ni gukagea mundu ukarengerwo na rwa thina, ikira ritwa ria Njoroge hau. Mundu uria ugatuma kwao gucenjie, ikira ritwa ria Njoroge hau. Mundu ugatuma kwao kuorotagwo ni mawega, ikira ritwa ria Njoroge hau. Thengio ni andu aria manarugama na Njoroge, ndingiriganirwo ni kumahoera. Mundu wothe wanateithia Njoroge, mundu wothe wanamunyita guoko, mundu wothe wanamuonereria gacira, Ngai murathime miaka 12 ya uhotani wa Njoroge. Na tondu Saitani ndakenaga andu a Ngai makigacira, nitukwenda kumwira ndari no uhoti iguru ria muturire wa Njoroge. Ngai ni ukuhitha Njoroge kuri uhithaga andu aku wega, Ngai ni ukuhitha Njoroge kuri utumaga andu aku wega magaikara. Uyu ndakanonwo ni ugwati, ndakanehererio maitho ma gukwenda, ndakanehererio meciria ma gugwiciria. Ngai muturirie kioneki Saitani ate gukigia, ukikona uru mbere ya Njoroge ndahoya ukamuhitha. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Simamisha kichwa kijana. Kulia ni vizuri, inasikia vizuri. Na kulia kama vile mafuta. Masi. Ndio. Ndio na huyu mtu kateli hamwe nake. Ile unasema mafuta. Amen. Amen. Wasimamishwe. Amen. Amen. And now, ladies and gentlemen, by the grace of God, I pronounce tuhatire thina. Murahariria moko. Utikimahariria. Reverend Njoroge, the newest reverend in town. Mutiuke mwana ya tugatiri. Nikiwe. Maguta meru ni moka mwana oyo. Apostle Gitari. Munakaa nyuma. Praise the name of the Lord. Eure, nigetha Njoroge ni twamutia ari. Itendete bu. Kama itumie ule. Ene debu. Twenda kuronchi rwimbo ruru atuhatire thina niguo. No ke aha, aneo mai oke aha mbere. Turigirie givugo kimwe arabu twanjie kumuhe indo. Ile tiguo? Tiguo hii. Njoroge tumutongie mu. Niguo kali ukiwa together as one. Nitugutongia mwana kiwe muthi. Agia kanyamu niguo boni. Wina kanyamu ubagire Njoroge wega. Sanua tosu. We, mura na ndonoka kanitha mu. Muko wichojo wajira wichojo kanitha ni ukio. Nuna ciana itherekete ni mwalimu wa dance. Praise the name of the Lord. Are you ready now, ladies and gentlemen? Are you ready? Yes. Audio so muri gaine ni wororio. Are you ready?
Ladies and gentlemen, we now officially launch 1, 2, 3 tuhaterana. Nigoya okarago yitikirio ndumwete tunatugatiria me haha ndio kujitikiria oje kiondo ni joe bia cia tugatiri na cia andu aya mande haha